Acha. Acha rotiko true story. No kuina. Nĩ kũrora nyĩmbo ciakwa nyingĩ nĩ ndoraga maũndũ marĩa andũ maragerera. Na tiga kaũndũ kamwe twĩrĩ ndagereire hau. Ngaikia ngoya harĩa na harĩa. Okay, hithania na andũ ũkarumana. Kana ũgatarana. Thengiũ gũkũ nĩ gwakwa meme kau kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka tũgakena mũno nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ. Twĩna njorua ya kothi Sarafina Salim. Harĩ mũthuri wĩtagwo Ngugi Isaac akoragwo kũndũ gwĩtagwo Mombasa. Araiga Sarafina Salim top. Na ndĩrona gĩcũra karitho ka wendo nĩ tũkũmwĩmenyerera mũno. Nĩ ndĩrona May Elizabeth Kang'ethe kũrĩa UK araiga I love that girl's voice. Plus the beauty wako on Facebook. Kameme FM official on Facebook wako pale. Arĩa othe marandĩka nĩ ndĩramona arĩa othe maragĩithia Sarafina Salim macambĩki aku nĩ aingĩ ona kũrĩa gwĩtagwo Uhuru Market nĩ ndĩrona mũthuri wĩtagwo Ken Kuria onake mĩtambo-inĩ akoragwo Foyes Kiambu Road Makagari nĩ aragũthikĩrĩria Garuria Junior araiga nĩ wa kwanyu Makagari ndarehera arasapotete mũini mwenzake koguo tũgakena mũno tuma harĩrĩ ingĩ nĩ waimĩra o harĩa ũhĩtĩirwo ndũkaine ndũgathiĩ irabu rĩ rĩu nĩ wanjia kumĩra ndanjia kumĩra gaca-gaca-inĩ rĩ ndaunwo rĩngĩ wekoro no rĩu gĩkĩ nĩ gĩa kũhika aca okũbanga ica bado na rĩu munani okũbanga ica you know rĩu ndaunwo na ngimenya nĩ nyune ndio mũndũ amenyaga ũguo mũthiĩro rĩu ũrathiĩ na Hamisi nĩrĩire na wĩka kararĩ rĩu ndaiunwo na rwĩmbo rwa hit rĩu ndiremenya rĩu ndĩrĩ hau we ngĩyetha rwĩmbo rwa hit mũno nginya ndoya nginya rĩu video rĩu ndanjia kwendia na ndoya video ona kono wonaga video ya Hamisi ndarĩ mũritũ rĩu ndarĩ rĩu na ndaya kairĩtu kau gakwa ga second born ngiũka na ngĩkĩgĩa na ngiunwo rĩngĩ we tiga kwaria ũguo we nawe tiga kwaria ũguo Sarafina rĩu ngĩũka ndanjia rĩu no ũkire gũkũ nĩ ndanjia ũraigua ũkĩaria atĩa gũthũkũma ndanjia kũgĩa ndagĩa gakari ndagĩa kĩ rĩu ndĩ sawa abotige ũraria atĩa gaka gakũrakũra rĩ wacoka wagĩa kana kangĩ in fact gaka gakikinya mwaka rĩ nĩguo ndamenyire ndĩ na nda ya third born rĩu nĩ wahika bado ndiendaga maũndũ mamwe ithe wa twana tũu rĩ adini engage nĩ akũ engagete no rĩu rĩ ũgĩgĩthiĩ ũrĩa wathiĩte yes na ndithi akĩhikire na no wega reke tũ survive ngĩgĩsurvive ya Nairobi atĩrĩrĩ koguo rĩu tũtũ twĩrĩ twa mũico tũtiganĩte na mwaka rĩu twa baba ũyũ mũnini tũkĩrĩ twega nĩ twega mũno nĩ tũngenagia mũno ta njĩra rĩu kĩhingana gĩaku kĩna mĩaka igana mĩaka 7 na nĩ ũgĩkenaga mũno so you are a mother of 3 nĩ ta makandeciragia wĩ kana kamwe karĩa kainaga na kajei karĩa kainaga na kajei Salim first born tagwo Britney nĩwe wĩ high school na rĩu na Tamira she's 9 Ashvik is 7 wow rĩu watuĩka engaged gĩgĩte no ta makaka we ndũramaka ndimakaga tondũ arĩrĩ mũthoni maũndũ maya rĩ nĩ gwĩkora na njugaga gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ Ngai atabangĩte nĩguo no nginya Ngai angĩabangĩte ngerere maũndũ mau maybe one day today nĩ encourageaga andũ airĩtu na kũgĩa ihuti kwa mũico wa mũtũrĩre in fact nĩ ngenaga mũno nĩ ciana icio ciakwa tondũ nĩo matũmaga hustle ũgateng'era ũkenyera biũ magathoma nĩ mathomaga wega marĩkia gĩthũngũ kĩega nginya kũngĩra niĩ ndĩ wa ndĩ I thank God na kuona harĩa nyumĩte nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ mandoraga nĩ makuga ngwĩhe hinya nĩ ũndũ wa Sarafina nĩ agereire ũndũ ũyũ na no ngĩakonyete na ndweciririe gũkonyana na wakĩigua warĩ nĩwe waterendaga nĩ ndakĩhĩrĩo ndiahutĩkaga nĩ nawe na cash na rĩu nĩ ũrekua na maũndũ nĩ magĩrire rĩu kuma hau rĩu ũkĩanjĩrĩria rĩu kũina rĩu ndanjia kũina na ndaunwo rĩa kerĩ na rĩa gatatũ o ngĩinaga na warera na ndarera ona ũmũthĩ ũyũ no ndĩrarera rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga no kũina rĩu rĩ nĩ wamba rĩu wa distort kidogo rĩu tondũ rĩu nĩ ũrarera rĩu ona nginya ngĩthiĩ chini ya maji for I think 3 years
3 years ukemba gukira tondu hende turage ega Sarafina Salim kahamisi gathire ku tondu menye Daina ndacemania na fame kindu itareregereire ya guthigitha ndiria thigitha na mundurume icio nä ndäigä nä kä onjarä må rata waku we ona nä ngå mbrämaga må rata å cio wakwa nä ahä tä irie koguo nä apurä karoro må rata å cio wakwa nä no ta njä ra atä rä rä nä ngå thä tå thiä å ndå kuo ndå rä u we wamba wathigithwo nä fame nä celebrity na wathigithwo nä mzee nä mzee na mbeca na kesh nä kiongo nä gä kå rå ga kiongo nä gä kå rå ga na ndå ramenya gå cibangä ra nona no må ndå mahappen å terä gä rä ire kä å ndå kä rä a kä ragwo gä koraga må ndå å gä thiä kakuni rä u ngä amba ngä thiä chini ya maji arabu ndagä ya nda ya gatatå nä ndagä ire stress må no må no tondå ndierä gä rä ire nä nona nda ciakwa nä kå ngora cingoraga na ndå ramenya å rä a gå banga tondå nä gwä kora wä mana atä rä rä after the second pregnancy mami rä u nä manjirä kå njere rä u nä å batiä gå korwo rä u wä kä na rä u brother ciakwa na kä nä magakwä ra rä u nona menyere ndå gakä rware rä u nä ndekora na ndenge rä u ngarigwo gwä ka må ndå å yå ithe wa kana gaka gakerä rä nä mamå ä kå må igua matimå ä kå muona matimå na matiå makwao nä makigua kwao nä kå itarenda kå gwetana kå tondå nä kå ä kaine nä na kå thaya na kå no aciari ona matiå waine gå tirä andå a bamä rä moaine rä u tiga rä ngä brother ciakwa gå tuanaga nake na kä na kä and now rä u nä rita rä a gatatå nä ndagä ire stress må no må no må no ona wä na mbia å gä thiä chini ya maji ngäamba na kä but now the that time akiumä ria tå kä hingä cana indo niguo rä u må kå hä njä cana gå kå jambo grill o gå kå rä indo rä menya rä u ndamba gå gå tiga rä u ndamba kuoya break to nginya ndiretigä ra what will people say ndengi ya gatatå må ndå å nake nä kä må ndå å yå nä kä nona nä kä rä u nä ndagä ire nginya kå ndå ndagä ire depression yes tarä u ndirä na nä ndathiä rä u chini ya maji rä u nä wakira nä ndakira nä twahä ngä cana nake nä atå te tuge nä atå te tondå gå tå rekereria nä gå tå te nona na ngä thiä gä cagi atä ngä thiä gä cagi nä rå gano rwaku ndä raigua tå tarä rwega rwa kå hingå ra njanuari rä u nä rwanjia gå thå ka ndathiä gä cagi rä kamaican ga kanini rä ngwä ci nä ndå wakorwo ndä na depression na ndä na stress ndirahota kå breastfeed wega mwana wakwa akä rwara å rä a kana akinyaga mä eri na mä eri ä tano gatira nä gakorwo gakäenda tå magå rå mwana wakwa må rå gamagia kagwa akä gä a na thä na tondå nginya akå raga kä ngo gä theri so nä ndathire ngä ikara må ciä ndaikarire gä cagi wania mbeca nä cianji gå thira no rä u brother ciakwa nä marani support må no family itå ndä mä era ngai tamarere tha ici the best for me the Salim's family ngai amarathime harä a marä arä a me okiri nä mahurå ke thayå they were very very supportive kuiguirire kurira na nä ndahoria raini yakwa ä rä a andå moä rä u ndagå ra rä u nä ithuä tå ragå cambia gå rä u ndagå ra kangä ga bamä karä no bamä itå tu ä ramenya na the journey was not easy. Oh my God. Wasn't easy ngä hurå ka nä å roimagini gä cagi kana na we å menye we maica maku nä manjambo grill kana kanini ge cukuru aga kanene ge cukuru na no nginya twathi gä cagi kanjie gå thoma kå ra cukuru gä cagi kå ingä ra cukuru gä cagi tondå niä ndiä tä kä te atä mwana akwa no aikare Nairobi brother akwa nä mendaga gå tigwo nake but ndiä tä kä te å guo harä a ndä nä ho ciana ciakwa irä so ngä na mami aca gå ikara nake gå kå må ciä akä ingä ra cukuru rä u nä kwenjia kå adjust å ciana rä u harä a aroyo nä ona gwitå aroyo nä ngari hau na bara-inä kaigua nduthi hetå kä te hamisi ukaigua ngä rathä kå meria withirä re nakå ä ndiarä makä rumbaraina hamisi ndirä kairä tu kamå itheramu nduthi irahetå kacinä te rwä mbo rwaku na haha å gå irwo nä thä na njå nä two nä ini na ndä må rwaru nä kå ira hä ndä ä ndiarä na å konta tha ici ya ndingä maka rä u rä u hä ndä ä ndaigua ta ngå merio nä thä ta thä ä kå ingä ä gå thiä mä cemanio kioko rä u rä gä capire ndigå thiä nginya meeting cia cukuru nä mami rä u ndå ngä thiä nä kå igua very uncomfortable abu ndå ngä hota gå thiä å gä tangathagä ra må ndå story yaku yothe so the moment andå marakuona rä u akä rä o tå ngä mba gå tirendithia tha ici rä u no ndingä maka akä rä o akä ragia kirimani mamci hä ndä ä yo tiga ciahingirwo we mami nä wathiä meeting cia cukuru
My God. cia kana kau gakwa Niguo. mwaka ũcio mwandĩkagire gĩcagi Uko. ngĩhona depression arata mami witũ nĩmandeithirie mũno Macokeri ngatho. he mũtumia etagwo nyina Mwaura wa Kĩmanjuru na mũtumia etagwo nyina Njeri wa Kahiga. They were very supportive. Mokaga mũciĩ makanjarĩria kĩnjia kuona haiya haiya ndirikana he mũndũ wanjirire uma gĩcagi na mana matatũ gũsurvive atĩa Mana matatũ. Ngai. Ta makona mũndũ no anyue gatawa. Hĩndĩ ĩyo kaigua ta ũngĩkua rĩu but nilijikaza na kuhoya mũno. Rĩu nĩ wamenyana nawa. Awa nĩ tuoine no nĩ twambĩte kũranwo haha majambo. Botho rĩu nĩ ũtigire. Rĩu botho ndĩrona kũ gĩcagi. Katũreke tondũ wa rĩrĩ. Botho katarĩ rĩu mami ona ndangĩtĩkĩra kũigua botho tondũ ũmenye nĩ iria na cũrũ na cai na thubu nĩgetha nyone iria rĩaku. Rĩu we kwanza we watahĩtwo rĩu nĩ thĩ. Ndakwĩra. Igĩgũcokia gĩthirĩji. Rĩu mama nĩ tũrathikĩrĩria maneni nĩ ndamba kũigua thithi. Nĩ ndigũcoka kumĩra. Nĩ ndingĩenda gũcoka gĩbĩbĩri. Reke tũcoke gũtwara maondore o. Hĩndĩ ĩyo rĩu tũtingĩcoka rĩu. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo. Ngai ndangĩtĩkĩra. Ngai ndangĩtĩkĩra. Nĩ ndahona my brothers ngĩmera atĩrĩ niĩ rĩ ndirĩ hĩndĩ gũcoka Nairobi. Tondũ na andũ nĩ manjiri kũigua rumors. O kwĩna karumas. Na kwanza rĩu rĩ he gakoma kombokaga kaũndũ kaingĩrire rĩrĩ segment ya aini. He kaũndũ kaingĩrĩte atĩ ndaina ũcio arahitithwo nĩ sister ya Salim Junior. Ũguo ũkora ti andũ aingĩ mũno marakwenda. Rĩu macoke maigue downfall. Rĩu manjia gũkenerera. Roho wa ndaimono ngĩrotoma. Niĩ ngwenda kwanjia maica makwa Nakuru. Kwanza ni settle Nakuru nikuchange job na kijira aca. Nuna Nairobi yo maragũthekerera. Salim rĩu maite rĩu. Na maite. Nuna Nairobi yo niyo ũrathi. Ũracoka Nairobi yo na makĩngomborera nyũmba. Wow. Kaha West. One bedroom. Rĩu tũthienda nginya gũikara apartment rĩu manjethera kanyũmba kena compound. Nona Kaha West nyũmba cikoragwo kĩrĩa cia kanjũ. Ndaciona. Con compound. Rĩu makĩnjethera con compound. Kĩhe indo gĩcoka Nairobi. Niĩ mũthoni thekagia andũ ngĩmera ngĩcoka Nairobi ndarĩ na maguta ma kũruga mami andahĩirie mũci. Ndarĩ na kabici mũtu wa ngima wathĩirwo nyanya itũkate ndaingĩra mũciĩ no gwakia gas ndugĩre ciana nginya iria twambe tũrĩe tweterere rũciũ nĩkeiga rĩu rũciũ ũgũroka kũ rĩu ndona ndoka gwakwa Nairobi rĩu my brother nĩu nona maite maraina rĩu matũrwo wĩra makauga he Sarafina wĩra he Sarafina wĩra kathiriki kaheo 20,015 na ndirakĩrĩ hahũri nĩo marahũrĩra rĩu ona nĩ ũgĩire discipline rĩu gũtirĩ kunwo na gũtirĩ kumĩra mũno wĩra bado nĩ ndĩraigua ndirahota gũbicia andũ tondũ na umĩte gĩcagi wĩra gũkorwo wĩ mũirũ rĩu nĩ ũcinki ĩyo nĩyo gũcinki ĩyo waigua mũtumia ũkaga gũkũ wĩtagwo Dr. Nancy nĩ wa ciongo na stress ĩyo nĩyo wĩtagwo proper sinking in depression. Reke ngwĩre Wakahabu agĩkorwo nĩ akua Wakahabu arĩ mũrata wakwa may he rest in peace my brother Kenya nona rĩu maithiko mama Wakahabu no nginya ũgathiĩ ndũgũtũra wĩhithagĩra andũ lazima uwende na nĩ tuokire tondũ nĩ twathire nawe Kĩrĩnyaga no nginya ũthiĩ maithiko mama Wakahabu whether you like it or not. Yes ngĩngatha courage na ngĩthi ndathiĩ rĩ gwĩtwo nĩ hĩndĩ ya aini niĩ ndĩngumĩra my brother njika agagũikia uma thiĩ yũkagaithanie na ngĩgĩthi no kuga njĩtagwo Sarafina mbwĩre yaugirwo kĩu kĩharo Sarafina tondũ na ndaina andũ matinanyona mũno nĩ ndacoka thĩ nĩ ndehitha rĩu kuga atĩ njĩtagwo Sarafina Salim na kuma ndanjia kũina ndiamenyeka ndiaingĩrĩte kũu Kĩrĩnyaga mbuyo igirwo ngĩamba kũrũgama kwaria ũkĩmenya rĩu nĩ wacoka taũni yuga nyine tondũ mbere tagwo Hamisi andũ makiugĩrĩria arĩ kwĩna Hamisi rĩ makĩnji kũina ũragia nĩkĩ and I was like wow ũguo nĩ ndĩremenaga nĩguo wendirwo hau na hau yuga rĩu ũrĩa kũrĩthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ rĩu ũrĩa mekwenda kwaria nĩ mari rĩu nĩ niĩ na ciana ciakwa na Nairobi ũkiumĩra rĩu wĩra wĩkũ arabu rĩu nĩ andũ manyona ndacia mbere ndirikanaga twaheirwo na maite weekend the following week twarĩhĩtwo 60 kawagĩthaka na mũini ũcio na mũndũ ũyũ agũkĩte na mboga nyina wa mana maya magwĩtagwo atĩ mana matatũ wacoka namo gĩcagi mana matatũ kwanza gĩcagi nĩ ũkũgũrũka nĩ reke ngwĩre kumanagia na hau to date niĩ ngĩanjĩrĩria wĩra na ngĩanjĩrĩria gũikara maica makwa ciana igĩthi high school ciana makĩingĩra cukuru njega ũkĩagĩra niĩ maica makwa rĩu manjirie hau that is where my journey started. Ta njĩra tĩrĩ tondũ wanjĩra watithirio Bethi kana nĩ Beatrice Beatrice Salim manjĩtaga Betty Sarafina rĩumire kũ
Sarafina ri hada rutaga wira ha my brother music shopping ri indo nuko my brother akora jigwika video cia remix indo akora na Peter Kigia na jigwika remix geheo wira wa video vixen na was a video vixen wewe kagate ako dance nini ugetwa Sarafina mwendo wako wa nyumborera ni koragwo de video vixen na ni wewe Sarafina ni rwimbo rwa imari ngakora andu majeta Sarafina ni geheo wira wa Salimu ito Sarafina ndio mire hau no baba nyugire etagwo Salim ari muini abaitu kinya muthio no muini ninaga wow kuma hau Josa niwe Jo tukumuhurira rwimbo Jo ri ngai amwende tanjira ati riu wacoka riu waumira ni uguo riu ni gutini mundu angiaheire horo ngithama riu ngianji guikara riu wira ni wanjia guka ngai ni arehe ndaci na ni wanyita hadafu ni waciria na kanua akiri ni waciria riu ni kumenya nganyita ici ni gusave gwika ciana cieke uguo ngiruta album ninge ni wa machua ndo ikuigwa ari very young ngiruta album ya keri ya araramia kiugo ikina igika wega nginya nginyite ngiruta album ya gatatu ya uguo riu ni urathi ukoya mawira riu wi mwega no gicoka Nairobi ndaheo ndaci ngaina wega riu ndamenyire kuina ngaina enukia tubesha ngefanga tanjira atiriri tiga riu kuina wikaga atia ni njikaga maundu maingi tondu ndi kambuni itagwo Sarafina Salim Tours Safaris ndoraga andu guceria andu bururi witu wa Kenya owe makari maya me maguru na thutha nice wenda gutware Masai Mara wenda gutware Amboseli wenda gutware Mombasa wow wenda gutware Dubai wow yes ukunjikira ticketing ubukire mukawa ubukire pick and drop riu we ukigia na tours company ucio ni wira ndutaga very good na ni ndirutaga wira ungi wa security security firm although they did work na kambuni iyo but niko na kampuni nyingine inaitwa Beyond Alert Security mundu enda mabouncer enda my escort ma men in black wenda backup ya dogs magui maya mathomu wenda tuwikire electric fencing CCTV alarms izo zote alamu na maundu matiganite wow tugukigeria kanjira ri ni wa makia kotha gucoka gicagi au managuo andona timenyaga ndire ndaheana rugano rwakwa by the way kundu kanjira atiriri wow ruwe uthomete githomo kiria kiragwo the hard way ugikunya gutu tariri mwiritu hau uraruga na ndarame no na ndoria atiri munani wa kuguru ri ucio tigana nake ni tumire ndingura tucirie horo ucio turia ngai riu tutigucirira haha etha thuri muthie mutware kiria mutwara no ndenda uria mungiekete hindi iyo mungikite hindi iyo ugatutumwa athuri matumwo na ikoro ni waratumwo ri munani ni endo ni ngai tondu endo ni ngai na andu ao ni sawa basi ugite uguo ni sawa na njikare na andu itu na ngai tariria kairitu karoiga riu ni guthie riu ni thitima riu niko chop niko celeb niko nini nitakuwa nitaenda tariria mwiritu shirika riu ucoke utere uri wa cheza chini otherwise ni kuhorerio ni thi ground ni different vitu kwanza siku hizi ni kubaya sana cheza chini mundu cheza chini na ukorwo na discipline kindu kia mbere to tiga kwenda guthoma na ukore hadabu ndiare hadabu tondu riri te imagine ye hadabu tiga kwenda guthoma na mwire tu tha ici no ndikinye uria hingi cia kuringana githomo kiria thomete but mundu ni cheza chini ucheze pole kanyanga ndogo guku ti kwega ino ni Nairobi na mahuru maikaire uguo metereire manyoni na thiku icio no taru ni ndireragira ciana ciakwa ona unitwo kuguru no mundu to tinda akiyunire ni kuritu cheza chini ground ni different no menye ngai wambe menye no witigirite ngai he maundu maingi he ni nyingi muno tangikira no rirugaga ma hotline ma hotwire akwira tiko wega cheza chini we na igongona turikie kinya kahora kanyanga ndogo kizangira
Muthoni wa digital ni araigua kana no machine ya makithia makithia na no rocheza chini. Oh my god. Kwani walikuwa careless aje? Utajua. Wewe cheza tu. Kwa aje kuhioka uko kigaithagia gathaia. Atude Taka uwerero ni Sarafina Salim. Cheza chini. Kwani yako anajua kukunywa pitu. My friend itaruka. Ili town. Ero wako na mundu wa chemist. Uri newsia kitu fake. Wena igogona. Nĩ rĩa Saturday no. Saturday no. Mweri 15. Haya, kae warikira muthenya mwega ati iyo niyo my birthday date. Wow. What a coincidence. Uga kugurira keki ni ugoka. Ngoka. Ni igogona ria ki. Igogona ni rĩa kuhingura mwaka. Muthoni last year ni ndiragerire maundu maritu muno. Tondu January last year that's when I lost my brother. No, sorry. Salim. 2 months after abaitwa kirwara muno ndonire bloggers magikia papa kule uthu twagereti gucheza chini my dad ni arwarire muno pole kundu nginya komete ICU. Oh god. A month after abaitwa kwa madikari brother abaitwa giko pole. So mwaka uyu nona mwaka ucio ndaikiria na maithori maingi muno ndajiri na maithori urenda mwaka uyu kwanjiriria na kindu ta Thanksgiving ucokeri ngai ngatho na celebration ru wina igogona ku rigakorwo Afro Sayari tuthi kahora Afro Sayari wina Afro Sayari iyo ni bypass Eastern bypass ugithie torathie rwa umanite na Kamakis Eastern bypass wahetoka Kamakis Afro Sayari ni thaa cigana ni Saturday nikaje thina cara cia hwaini 6 pm mpaka che mpaka masaa ingine mpaka che. Very good. Kwina aini angi? Kwina aini ingi. Twina Machete the King. Machete. Franco Wasubu ni wako wanyu. Twina Kajei Salim. Kajei rauga gwitaga auntie. Ni mwana wa your sister? Wa my sister. Kajei na Salimiang. Salimiang nake ni mwana wa my brother uria ujokete. Salimiang. My brother uria ujokete. Karia keru. Kajei ni karia gokaga na gatonye. Karia gokaga Kameme. Kau ni kaiwa nephew. Salimiang. Twina Joy wa Macharia. Joy ni ndiramwona wa Kiea. Twina Ben Githae. Twina Garoya Junior ni wako wanyu. 90k. Tony Young. Mike Roa na aini agi aigi. Wow. Ucokia ngatho. Gutira aini othe a muthungutho. Afro Sayari. Bypass. Tutigagiuka Saturday. Tukonana na happy birthday in advance. He undu ngi urenda kuongerera ni kwenda kugeithia ciari aku na ndu agicegio mena riu ni wacokire taoni ona ni urabanga iruga ariu ni manyonaga manyina meiri ndenda guthi kumahoya kura ni maticenya ni uria kana ni manyendete tiguo niĩ nĩ ngwenda kũgeithia aciari akwa me kũrĩa mwena wa Subukia baba itũ etagwo Mr. Joe ndĩmũnanagia Mr. Joe tondũ ndĩmũciarĩte. Wow. Yes. Mr. Joe Salim mami itũ etagwo Eunice etaga Eunice Wangari Salim. Atumia acio tene metanagia mũno we matirĩ itherũ macenjagia nginya ibandĩ mami itũ gĩake kĩandĩkĩtwo Eunice Wangari Salim nginya mbete mĩaka ngabote akĩherera bathi ĩrĩ o ha. Very good. Ndamageithia mũno na ndĩmere nĩ thengiũ nĩ mahoyagĩra na nĩ aciari akwa nĩ manisupportaga mũno mũno. Yes. Ciana citũ tũtigĩtwo tũrĩ atano tutamega ĩni my sister ũrĩa mũkũrũ etagwo Shiro Jerry Salimiang na Mash. Yes. Tũrĩigana cio nĩ ana ani wa gatano na Kajei the Salim's family ndamageithia mashabiki makwa mothe kũrĩa tondũ nĩ aingĩ mũno Ngai amarathime. Yes. Wona vac wĩra nĩ mokaga matirĩ mani let down by thia acio makaihũra nĩ Ngai makaina mũno na andũ othe tũrutithanagia wĩra nao ona inyuĩ ta ngathi thengio tamũcokeria ngatho na twenderee na ũndũ ũcio na 2022 nĩ mwaka wa gĩthurano tutikwenda haro tutikwenda. Yes. Uthure mũtongoria ũrĩa ũrenda gũthura ũkirĩte ũinũke mũciĩ weterere kura weterere maumĩrĩra na maũndũ mathiĩ na ũrĩa ũgathurwo rĩ ũcio nĩwe Ngai athurĩte. Oh yes. Very good. Ndageithia macambĩki makwa ma diaspora nĩ aingĩ mũno ndametĩra igongona nĩguo matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo SNM. Wow. Very good. Thank you so much. Tuine tuine rĩu nĩ kũrũgama wĩna ũndũ no kuga atĩrĩrĩ ũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũrera ciana icio na harĩa ũkinyĩte ũkuona magegania ma Ngai. Amen. Nona wacokia ngatho kũrĩa mũthenya wa Saturday maũndũ maku nĩ kũhingũka mekũhingũka. Yes. You are going very far. Thank you. Yes. Thank you.
arume mumenye muembere subukia mumenyo ya switi wakwa wanyitire iroa ni wetu wira uterepasa diarebia Nedaiguire ngoro yakwa yaiyũra gĩkeno sweetie nĩ tondũ nĩona wĩra ihinda nĩrĩakinyire mũnyendire gũthiĩ na ngĩgũtwara airport Jomo Kenyatta ũkĩingĩra switi wakwa ngwĩroreire mũnyendie ngĩihũra Kado so que seguir una tarde idero wa que ruba ta que queda tosi Queda toma icio nie Pedro Merieta dato que toma maina Wayanga ni muduli mwega na mutana Okianjere tene wanyonero wera Saudi Arabia wera wa gũikaria nyumba ene kureta gokiugo arata ene wewe mali makoni horo na ai ni kucheza chini Emanyona gathino kabako getho cianyendera morunga ya kandathima Kole mora tokoriaga mu akiriba kwa jana kwa ide bona ndwa ndehire niko giretie rwimbo ine ai na rego toroikagia igoro goko Fatane koroikia iguru nyandekere kuna nare kitwa Sarafina Salim eni no nginya njikire na tumeiki on Saturday eni nuko jada kulera Sarafina Salim safari kabisa hapo sasa ndojokaga wega ndehera riri ni undu wa hau haithe wa ciana acha ndehera riri ni kuhanira one mwaka wa kuhanira 2022 eni ndehera kiria getagwo riri kihundu kiria gikorwo na gikubia na nikinyitanire mundu aiguaga heo kihundu ukwenda gya karere gacoka gikandikwo tondu muiro ri ndimenyaga haria ndiri githeu kuta kia hoiti ni sawa Itekera idwe tokehikanie Andũ anja twerirwo tũngoro thũ gĩkowe othe wake wĩikare ndioĩ nĩ mahinda ondeagĩra kũthĩra na kũnyararithia kiuma irima rĩrĩa we wanjikĩtie na Ngai mũũma niĩ ndĩ muoyo Nekio ngũkwĩra ũyũ tigane naniĩ tũtingĩonana Ndicokia kana rĩ ndarũmĩirwo nditũirũri mũniĩ nĩ ndoĩgire I swear Gucia gĩtĩ wĩikare Oande nĩgetha twaranĩrie Ũtige gũthumbũka meciria Nĩkĩ ndacenjirie ũkangũhe cararũkũ Nĩkĩ ndacenjirie ũkangũhe cararũkũ Kĩanjũrũ wĩine hau Hau nĩ Salim yangu Hakũririkana Niĩ nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi we mĩkiha-inĩ aya nĩ haku Kenjo kũndiraga atĩa na ũyũ mũthoni In fact rĩu rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda rĩu ũhinge naruo nĩ rũrĩa wara watũmire wone rwĩmbo Sarafina Salim Sarafina mwendwa wakwa ĩrũcĩvĩtwo atĩa ndũke rũretwo atĩa ndũnjĩra ũrĩa rwĩtagwo Sarafina rwĩtagwo remix ya John Disho
Salim Junior. Uruta kwa te. Ketobe tilo. Neo ate wendo ni mwe Wamare mare mire koheredu Otire oenjera yaguo Uthaka waku manu ungetigithia Uthaka waku manu ungetigithia Yinawe ni hidalito Wendo freshi we meki haine We wakwa na niende waku Kumomuthi nginya tene na tene Kumomuthi nginya tene na tene Wetu wagona ndora nyona Ginya geithi netago gofosi Na mwiretu gokweringiriria Nekweneana ogwo tuhongerera Nekweneana ogwo tuhongerera Neo ni hareka guoya Ngoro-inĩ ya mundu wendete onge Ndarigagwo ningĩkwanjia atĩa Ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare Haya, nĩ wega kariu gaka wega cui haha. Haya, ndiehutĩkaga haya. Mangai nĩ ũkũmenya wendo nĩ rĩathani nĩ Jehova woigire roro Suleimani ũrĩa wa tene tũire akene Jendo nĩendetwo na kendana nĩ mwendwa wakwa nĩwe wathurire Anjagorire gatagatĩ ka airĩtu aingĩ akendwa mũtumia nyina wa twana tũke nake njiokera maica make na indo ciake Haya, tũkũhingana rũrũ ĩkaĩ rũkĩũri wĩ No arua na rĩrĩ hau ũguo kana ingetage rũrũ rũretwo nĩ tũkĩona mũrembo haha kĩrĩ Wamuona Hane horetwo raumire rĩu tũhingĩte tũthiĩte Nona Ngai wa nyama nĩokaga na gĩthomo wĩna kĩo gĩkũigana na rũraya nĩũthiĩte no gacoka Hau nĩho andũ mambiri gũgwĩta Sarafina. Hau nĩho ndagĩrĩrĩtwo Sarafina. Thank you so much. Tuma na njorua ya kothi na hau niho tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũgĩcemania Afro Sayari. Nĩtũgũcokeria ngatho mũno Sarafina. Gathi na mbere na gũgwĩka wega na ũine wega na ũkorwo na mwaka mũrũ mwega wĩna irathimo cia Ngai. Tondũ nĩwanjia wega na gwetha irathimo koguo mwaka ũgũthiĩ wega. Wiki ĩno ĩngĩ nĩtũrarekereria rwĩmbo rwerũ. Tũtigũgeterera YouTube kila mahali hata Kameme. Asante sana. Thank you so much. Thank you for having me. Asante.